Ĩmwe security yayo nĩ mũthemba ũmwe na nĩyo ya PIN, na magakĩrwo atĩ nĩ mabatiĩ kũ update kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ macenjetie. Nĩ ngũgũtarĩria nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha mbeca ciaku itigagĩkorwo atĩ nĩ cirarĩo nĩ tũrĩa nĩme. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kũhutia nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrakĩanĩrĩirwo atĩ county governments itigũkorwo cikĩongererwo mbeca na mekũheo o 370 billion ta iria makĩhetwo the last fiscal year kana the last financial year ũngĩenda, mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna wa thirikari. Na koguo thirikari ĩgakiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota gũ save makĩria ma ciringi bilioni 366, 366 billion. Nĩcio mbeca iria thirikari ĩgũkorwo ĩgĩ akorwo ndĩ kuongerera county governments kĩgĩna kĩa kĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuga through the chairman wa Council of Governors gũkũ Kenya, COG, makauga atĩ marenda kuongererwo mbeca nĩgetha mahote gũtwarithia na mbere maũndũ mao. No thirikari nayo ĩgakorwo atĩ nĩ ĩgũmĩirwo na moritũ megiĩ mbeca, amu ona mbeca iria cikĩrogotetwo mwaka ũyũ rĩ, no mbeca nini, nĩ ũndũ wa atĩ biacara nyingĩ nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio gĩa COVID-19. No kuona atĩ ona mũthenya wa ira nĩ kũrakorirwo gũkĩrwo atĩ kũrĩa igoti-inĩ Weldon Korir, Weldon Korir aingĩ nĩ mamũĩ, nĩ jaji wa High Court, na arakiuga atĩ KRA ndĩbatiĩ gwĩka ũguo ĩreka, na araugire ũũ thutha wa kesi ĩrĩa ĩrakĩrĩ igoti-inĩ ĩkĩhusisha Mount Kenya Breweries Limited, Mount Kenya Breweries Limited na KRA. Gwatuĩka atĩ KRA nĩ ĩrerirwo nĩ igoti ĩtige kũhinga biacara iria itahotete kũrĩha magoti, amu gũkĩrĩ na moritũ maingĩ mũno, kũrarĩ na moritũ maingĩ mũno, onayo yenyewe ndĩkinyĩrĩirie, ndĩhotete gũkinyia target ĩrĩa ĩigĩirwo ya kũrogota mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ĩkĩrogota. Koguo ndĩbatiĩ gũthiĩ kuoya ikinya rĩa kũhinga biacara icio, ĩbatiĩ gũcihotithia cigĩthiĩ na mbere, tondũ maybe no gwa kahinda kanini arabu icoke ikorwo ikĩhota gũthondeka kana gwĩka production, akorwo nĩ production magĩkaga kawaida, na mahote kũrĩha igoti rĩrĩa makĩbatiĩ kũrĩha. Na nĩ kũragĩtuĩka atĩ Mount Kenya Breweries nĩ yathondekete makĩria ma cuba cia njohi 16,600, 16,600, na magagĩkorwo na mĩhũri fake, na koguo makaga kũrĩha KRA. Na kũragĩtuĩka atĩ KRA nĩ ĩbatiĩ gũ take into consideration the difficulties na the times iria tũgĩkoretwo tũkĩgerera maũndũ megiĩ biacara, na ĩkĩhote kũnyitĩrĩra biacara icio nini. No rĩrĩ, ona counties cikĩheagwo mbeca nini rĩ, kana makĩaga kuongererwo toguo marakĩendaga mongererwo mbeca rĩ, hihi kaunti ya Naikuru rĩ, nĩ tũĩ kaunti ya Naikuru metereire kĩndũ gĩtagwo charter. Charter nĩ ta ĩrĩa ĩheagwo universities nĩgetha ĩtuĩke fully fledged university, kana ĩkorwo university nĩ yagĩkorwo atĩ nĩ yakinyanĩria ikĩro iria ibatiĩ gũkinyanĩra nĩgetha ĩkorwo certificate ciao nĩ ciragĩtuĩka recognized. Nĩ tũĩ kũrĩ universities mathiaga makĩandĩka nĩ university, but do they have a charter? Makorwo matirĩ na charter. Naikuru nĩyo kaunti ĩrĩa ĩimprove mũno thĩinĩ wa he ũrogoti wa magoti kũrĩ aruti a biacara, na kaunti ĩyo nĩ improvĩte kuma 2014, nĩ ĩkoretwo ĩkĩ-improve. Nĩ ngũkũhe statistics, tondũ tugaga maũndũ megiĩ mbeca nĩ maũndũ megiĩ facts and figures. No nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na facts kana ũma, na ũgakorwo ũkĩruta numbers, akorwo nĩ mbeca iria marogotete, akorwo nĩ iria marogotete last year, you do a comparison kana ũgaciringithania na ũkona hihi nĩ kũrĩ na ũthii wa na mbere kana nĩ gũtonyerera maũndũ marĩa maragĩka maragĩtonyerera. Kaunti ya Naikuru yahetwo kĩgĩna kĩa mbeca cigana? Reke ngũtarĩrie oro rĩu. Nĩ tũĩ kaunti ciothe ciahetwo ciringi bilioni 370, 370 billion. No rĩrĩ, thirĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũkoretwo naguo, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩarĩria thirĩ, ũhoro wa thirĩ wa bũrũri, mbeca iria tũrandaywo, ciana citũ nĩ ikarĩha. Na ndĩrahutia ũhoro wa ira, no nyende gwĩka follow up hanini. Ngũmenyithia atĩ gũkinyĩra June mwaka ũyũ tũrĩ, thirikari nĩ yakoretwo ĩkombete external debts kana mathirĩ ma kuma na nja ma ciringi trilioni 1, 1 trillion Kenya shillings. That's within a period of a very short period of time. Magakorwo atĩ nĩ tuongereirwo ciringi trilioni 1, na nĩ tũĩ atĩ our debt curtain kana mbeca iria tũkoretwo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkomba ta external debts cibatiĩ gũkorwo ciĩ trilioni 9, na thaa ici nĩ tũkinyĩtie 7.7 trillion. Koguo nĩ moritũ marĩa magĩkoretwo bũrũri-inĩ makoretwo magĩ contribute kana magakorwo magĩcangĩra maũndũ maya. Na tukiuga atĩ twĩna trilioni 1 gũkinyithia mweri wa June, nĩ kuga atĩ tũrakoragwo na Mũkombo kana ngombo cia ciringi bilioni 84 kana bilioni 84, bilioni 84 nĩcio mbeca iria tũrakoragwo tũgĩkomba. Na ũngĩka simple arithmetics kana ũngĩka mathabu mahũthũ, nĩ ũkuona atĩ tũrakoragwo tũgĩkomba ciringi bilioni 2.8 o mũthenya, 2.8 billion Kenya shillings per day. Icio nĩcio mbeca iria thirikari itũ ĩkoretwo ĩgĩkomba o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na tũgakĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrakomba ciringi bilioni 28 rĩ, koguo mbeca iria tũrahũthĩra gũ service maloni macio nĩ almost 1.7 1.17 billion. Na rĩu kĩrania atĩ ũngĩoya 1.17 billion Kenya shillings, nĩ gũ translate into a third kana gĩcunjĩ kĩmwe harĩ icunjĩ ithatũ cia mbeca iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ta budget kana iria tũgĩkoragwo tũgĩthomerwo budget-inĩ ĩyo. Na ũguo nĩ kuga atĩ mbeca nyingĩ mũno irahũthĩka kũrĩha mathirĩ gũkĩra mbeca iria irahũthĩka gũtuĩka nĩ irateithia ũthii wa na mbere kana projects itigaine cia thirikari kana county governments gũkorwo atĩ nĩ cirakĩgaĩrwo kĩgĩna kĩgwete. Naikuru, ndakiuga atĩ andũ Naikuru, congratulations, kwanyu nĩkuo gũtongoretie na ũrogoti wa magoti. Ngwĩciria kũu kwĩna enabling environment ya kũruta biacara, kana akorwo hihi maybe honge cia kũu cia ũrogoti wa kĩgĩna kĩa magoti nĩ rũrakĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ through Governor Lee Kinyanjui. Na governor tukageria kũmũkinyĩra no tũtikĩhotete kũnyitana nake, although kwĩna promises, no tũtirĩ tũrakĩhota kũmũikia ngono wega nĩgetha atũtarĩrie mbinu iria arakĩhũthĩra kana njĩra iria akoretwo akĩhũthĩra ũngĩmũ compare na county government iria ingĩ, tondũ Naikuru County nĩ ĩrogotete makĩria ma ciringi bilioni 2.8, more than 2.8 billion kana in excess of 2.8 billion Kenya shillings mwaka wa kĩgĩna wa 2020 2021, na gĩthũngũ gĩtagwo fiscal year 2020 2021 kana financial year 2020 2021. Na ndagĩkwĩra atĩ yetereire kũheo city charter, na kuga atĩ yetereire kũheo city charter nĩ ta atĩ Nakuru County, sorry, kana town ya Nakuru ĩtuĩke a city by itself, ta ũrĩa Nairobi ĩkĩrĩ city na Gĩthumo ĩgakorwo ĩ city. Nĩ tũĩ mĩaka ya hau kabere, in the early 1990s, Nakuru nĩyo yarĩ taũni ĩrĩa theru mũno thĩinĩ wa East Africa. Ndiũĩ nĩ ha yagĩcokire ĩgĩtera mbao, na koguo maybe nĩ kũronania it's getting back its glory. Who knows, no ũkorwo Nakuru nĩ ũkorwo ĩ a very good tourist destination, ona gũgĩtuĩka atĩ levels ya maria kũrĩa nĩ ĩragĩkorwo nĩ ĩrongerereka na alarming rate, kana maria magakorwo level ya maĩ ĩgakorwo nĩ ĩraingĩha mũno, nĩ ĩrongerereka na njĩra ya kũmakania, na gũgagĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marakĩrehwo nĩ mũndũ kana nĩ human activities, maũndũ megiĩ ũrĩmi, kũhũthĩra chemicals, maũndũ marĩa macokete magagĩtũma gũkorwo na climate change. Riboti ĩyo nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndamĩthiĩ through wega, nĩ ngũkũharĩria riboti ĩyo ngũmenyithie maũndũ marĩa ma mamwe maragĩtũma atĩ Nakuru County andũ nĩ maragĩũka kwĩrorera, tourists nĩ maroka, atalii nĩ maroka, no maragĩũka nĩ ũndũ wa kĩ? Maroka nĩ ũndũ wa kũigua atĩ the Rift Valley region nĩ kũra levels cia maria kana lake levels, water levels maria-inĩ maitũ nĩ irakĩongerereka na njĩra ya kũmakania. Nakuru County, kũringana na Controller of Budget gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Margaret Nyakango, ĩrogotete 2.83 billion Kenya shillings in the fiscal year 2020-2021, kana mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021. Na ũũ nĩ kuga atĩ mena nyongerera ya 10.1%, makũrĩtie kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩrogota kuma kwĩ biacara itiganĩte kũu Nakuru County as a whole na 10.1%. Na tũngĩ compare na figures iria ngĩhotete kuona nĩ atĩ 2019 2020 marogotete 2.55 billion Kenya shillings, na mwaka ũyũ nĩ 2.8, from 2 point, up from 2.5 to 2.8, na mwaka wa 2017 2018 2.28. Na nĩ tũĩ atĩ mwaka wa 2014 2014, immediately after thirikari ya Uhuru kuoya mamlaka, Nakuru yahetwo 1.6 billion Kenya shillings, no ũrogoti wa magoti kũu kaunti-inĩ ya Nakuru ũgĩkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ na thĩ mũno nĩ ũndũ wa 2016 2017 polls, kana nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Na nĩ tũĩ atĩ ta rĩu kahinda-inĩ gaka tũrĩ Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩaga kũrutithia mbeca ciao wĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hihi mbeca ici nĩ igacoka ĩ kana nĩ kũra cikũra ĩ hĩndĩ o yothe twerekeire gĩthurano kĩnene. Ever since 1992, 1997, 2002, 2007, 2013, 2017 na rĩu 2022, ona thaa ici tũgakĩrwo atĩ andũ aingĩ nĩ maretigĩra na Gĩkũyũ tugaga kũigĩrĩra mbeca ciao tondũ matiũĩ ũrĩa gũkahana. No nayo thirikari kũhĩtũkĩra Minister Fred Matiang'i ĩgakorwo ĩgĩtarĩria atĩ nĩ ĩkũiga ũgitĩri wa kũigana, na tũrona Fred Matiang'i akĩruta mũkana mũrũmu na kuga atĩ mũndũ o wothe ũngĩgeria gũthararia ũrũmwe wa bũrũri nĩ ekuoerwo ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ rĩa kĩwatho. Na tũkĩona rĩrĩa Deputy President ararĩ kũrĩa mwena wa Western, andũ arĩa mathire gũikia mahiga nĩ kwanyitirwo anake, na Fred Matiang'i agĩkorwo akĩruta mũkana na akiuga atĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo ũgĩthararia thayũ wa bũrũri kũu nĩ kũhĩtũkĩra mitandao-inĩ, akorwo wĩ mũndũ wĩna maybe mĩaka ya youth kana wĩ youthful, ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa ũrandĩka thĩinĩ wa social media no mahũthĩke gũgũtwara igoti na gũtuĩka atĩ we wĩna itanya rĩa gũthararia ũiguano wa bũrũri ũyũ kana ũiguano wa mũingĩ, na koguo no ũkorwo ũgĩikia bũrũri ũyũ harĩa warĩ hĩndĩ ya 2007 2008 post election violence. Mũndũ ũtoĩ no atarĩirio kana agĩthome mabuku ma history. Mũndũ warĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ũrĩa gwathire na mbere, tondũ nginya andũ arĩa marĩ mahurũkĩte kũrĩa Pirates kana mwena wa beach maiguire oro rĩmwe thutha wa former President Kibaki kwĩhĩtithio, rĩrĩa kwagire na ingiuga purukushani kana gũkiumĩra ngahĩha cia o rĩmwe, mũndũ ndebangĩte, ndamenyaga ũrĩa gũgũthiĩ, no gwagĩtuĩka gũtingĩendeka gũcokerwo ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Na nĩma tondũ nginya biacara nyingĩ nĩ ciathararire, andũ angĩ matirĩ ma recover. Nĩ tũronire nginya mũtumia ũmwe waugaga atĩ mũrũme acinirwo na njiko e muoyo akĩmundio, nake nĩ acinirwo moko na ciana ciake cikĩhota kwĩhitha handũ gĩthaka-inĩ hakuhĩ na mũciĩ kwao. Nĩ maũndũ marĩ magigi kũmarĩrĩria na ti maũndũ mega, na tũbatiĩ gũikia kura na tũmenye atĩ andũ aya na twamaikĩria kura macokaga o kũrĩa hamwe. O ũrĩa ingĩgwĩta akorwo wĩ jirani yakwa kana wĩ mũrata wakwa tũrĩe kabũri, noguo macokaga gwĩtana. Kana ũrĩa hihi kwĩna mũbira wa Man U na Arsenal, ũrĩa andũ magĩkoragwo me at extreme ends, kana magakorwo atĩ we ũra support timu ĩno na nĩ ndĩra support timu ĩno, tũgakorwo tũgĩcokanĩria mĩario, no thutha wa mũbira gũthira macokaga gũkunda gatubia hamwe, kana akorwo nĩ makĩrĩaga kanyama magakarũma oro hamwe na makainũkania oro hamwe, na angĩ makaheana lift. Koguo ti maũndũ mabatiĩ gũkorwo atĩ makĩrehe njatũrano gatagatĩ ka the common Kenyans. Koguo maũndũ maya nĩ mamwe ma marĩa makoretwo magĩtũma economy ĩkorwo ĩgĩthiĩ na thĩ mũno, na ndakwĩra atĩ biacara nyingĩ, andũ wawekezaji aingĩ kana investors aingĩ kana andũ arĩa makĩigagĩra mbeca ciao kuonjorithia, onjoria aingĩ nĩ maretigĩra nginya o rĩrĩa tũgatiriha maũndũ maya megiĩ gĩthurano gĩa 2022. Na nĩ gĩthurano kĩratuĩka atĩ nĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩna nditimũrano nene mũno, na nĩ tũrakĩona nginya ũrĩa arĩa maragĩtuĩka atĩ nĩo front runners. Ta rĩu ũmũthĩ ngathĩti nĩ ũkwaragia ũhoro wa Peter Kenneth, no hihi nĩwe magakorwo makĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa presidency na deputy wa Raila Odinga. Gwagĩtuĩka atĩ Deputy President William Ruto nĩ egũkorwo akĩhamũrithio kuma kĩama kĩa Jubilee, na nĩ tũĩ nĩwe deputy wa chairman wa kĩama kĩu kĩa Jubilee. Koguo nĩ maũndũ makoretwo kũratuĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩakĩrĩria mwaki wa gĩthurano gĩa 2022. Ndũgathiĩ kũraihu, twagĩcoka rĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra thimũ yaku hau, tũu tuma o kũhutia kũhunyĩrĩra tu maũndũ megiĩ economy ya bũrũri na maũndũ marĩa makoretwo makĩ affect economy ya bũrũri na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na county ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria ũrogoti-inĩ wa magoti, tondũ nĩ tũĩ atĩ COG kana Council of Governors gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari na magakorwo nginya makĩruta mĩkana gwĩ thirikari atĩ yongerere kĩgĩna kĩrĩa counties ikoragwo igĩtengerwo nĩ thirikari kana ikoragwo ikĩgaĩrwo nĩ thirikari nĩgetha mahote kũfuel ũthii wa na mbere kana mahote gũtwarithia mĩbango ya ũthii wa na mbere o ũrĩa makĩbangĩte hau kabere before COVID-19 ĩgĩũka bũrũri-inĩ. No nacio county icio ikerwo atĩrĩ, ona inyuĩ mũtirogotete mbeca cia kũigana. Njĩtagwo Francis Kimani, ndũgathiĩ kũraihu, nĩndĩracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Na akorwo nĩ ũhũthagĩra thimũ yaku smartphone na applications, nĩ ngwenda ũikare kũraihu and you take note. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on StarTimes. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. StarTimes. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Townsview Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Karibu tena mwiroreri wa Gikuyu TV guku kwa Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani na ndĩragĩkũrehera thũgũrĩ ya Gikuyu TV na maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria hau kabere. Nĩ ndagĩkorwo ndagĩtiriha ndagweta maũndũ megiĩ ũrĩa kaunti ya Nakuru ĩgĩtongoretie harĩ ũrogoti wa mbeca, tax money, kuma kũrĩ ahũri a biacara kaunti-inĩ ĩyo, na ndagĩcoka ndahutia maũndũ megiĩ ũrĩa county government itegũkorwo cikĩongererwo mbeca na ũrĩa thirikari nene ĩgũkorwo ĩgĩsave makĩria ma bilioni 366. Na nĩngũkũhutĩirie na njĩra ya matemo hau kabere atĩ nĩngũkorwo ngĩgũtarĩria ũrĩa mũndũ angĩhota kũ access mbeca ciaku wĩna smartphone na wĩna M-Pesa app, na hihi ũrĩa ũngĩhota gwĩka no ũhote kũrigĩrĩria ũici ũyũ. Na rĩngĩ mũndũ ona no arute atekũmenya, no auga send money, agĩkĩra namba yakwa, akorwo ũkĩrĩ nayo no ũgerie gwĩkĩra mbeca iria cigũkorwo cikiuma akaunti-inĩ, from the sending account, kana kuma akaunti-inĩ ĩrĩa ĩrakĩtũma mbia. Ona ĩkorwo sim card ĩho, no ciage kuma akaunti-inĩ yake na ciume akaunti-inĩ yaku we. Hihi angĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria. No mbere nene rĩ, harĩ anake atatũ kana mbeũ njĩthĩ ithatũ ikoretwo ikĩarĩrĩrio mũno, na mbeũ ici ithatũ cigakorwo nginya nĩ ikinyĩte kwa magathĩti, makandĩkĩrwo ng'ano nene mũno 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 mũno. Nginya mũthenya wa ira no mararagĩrĩrio, na nginya thaa ici no marakĩarĩrio kũrĩa kwa Kenyans on Twitter. Na no nyende gũkũhe challenge, ona ĩkorwo ndikĩrĩ successful ũguo kĩbiacara, no ngĩkorwo ndĩna insights ciĩgiĩ biacara no hote kũ-implement, no nemwo nĩ kũ-implement niĩ ta mũndũ kĩũmbe. No ũgĩkorwo we no ũhote kũ-implement angĩkorwo maybe njĩra ĩrĩa ũgĩtanaheirwo nayo nĩyo ĩyo ya wonjoria. He maragara ma mũcere. Ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mwea, kũrĩa mwena wa kaunti ya Kirinyaga. Arĩmi aingĩ a mũcere nĩ makoretwo makĩnegena gwa kahinda karaihu, mĩaka na mĩaka na mĩaka, makauga atĩ maragara kana maganda kana makoni ma mũcere thutha wa kũruta mũcere ũyũ, kabegũ karĩa tũkĩrĩaga, kabegũ karĩa tũkĩrĩaga ka mũcere, the corn ĩrĩa ĩtigagwo, maragara macio matigagwo nĩ mamaheaga headache nĩ kũrigwo kũrĩa mangĩmatwara. No rĩrĩ, gũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Wanderi. Thutha wa gũthoma kuma gũkũ University of Nairobi, agĩcoka kwao gĩcagi na akĩona hihi maragara maya rĩ mangĩhũthĩka atĩa, ingĩmacenjia atĩa. O ũguo makoragwo me heap kana me kĩhũba, tũgĩtaga heap na gĩthũngũ, kĩhũba kĩu rĩ kĩa maragara macio rĩ, ingĩgĩcenjia atĩa na gĩtuĩke mbeca? But fortunately, thutha wa gwĩciria mũno na gũcia idea na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kevin Kung wa mĩaka 35, na Joyce Kamando wa mĩaka 29, it was back in 2015, nĩ maikarire thĩ tondũ magĩthomeire fields itiganĩte. Ũmwe athomeire procurement, Joyce, nake Kung agĩthomera maũndũ megiĩ agricultural engineering, nake Wanderi bado agagĩthomera maũndũ megiĩ ũrĩmi, agribusiness, na maũndũ matiganĩte, ũrĩa ũngĩcenjia biacara ĩkorwo atĩ ũrĩmi ũkorwo atĩ ũrĩmi ũcio ũrakĩũruta wĩna idea ya wonjoria thĩinĩ waguo. Mwanake ũyũ nĩ makĩnyitanire na makiuga, tũngĩcina maragara maya rĩ, ndirakiuga gũcina pase, gũcina matuĩke mũhu, tũngĩmacina na process fulani, maragara maya matukanio na indo ingĩ na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa yonekaga, maybe maragara ma mũtitũ, no matuĩke bataraitha. Magĩcangana, makĩanjĩrĩria na ciringi ngiri 50 na fertilizer ĩyo yao makĩmĩta Safi. Maigĩrĩra ciringi ngiri 50 ta kwanjĩrĩria, nĩ kũratuĩka atĩ kambuni yao thaa ici nĩ worth more than 150 million Kenya shillings, more than 150 million Kenya shillings. Ngenda kuga atĩa? Atĩ no ũkorwo na idea ya biacara, no matter how hard it seems to be, kana ona kũngĩkorwo, ona angĩkorwo nĩ ũrona atĩ idea ĩyo yaku nĩ ũkorwo ĩ nditũ mũno kũmĩ implement, no ũhote kũthiĩ an extra mile, na ũkorwo nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka matukũ ma kĩambĩrĩria. Tondũ tũĩ kwanjĩrĩria biacara gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩtara rĩngĩ nĩ ũkwĩtio certificate ya NEMA. Tũkona nginya minister mwenyewe akiuga atĩ ona multinationals kana kambuni cia kuma mabũrũri ma nanja ikĩenda gũka gũkũ bũrũri-inĩ na gũ set up biacara, nĩ ũkoragwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa certificates na marũa, licenses iria ũgũkorwo ũkĩbatarania. Nĩ ũkora NEMA, ũkore county governments, ũkore maũndũ megiĩ health, yani mĩhĩngĩca mĩingĩ kana ihĩngĩca nyingĩ igĩkoragwo ho. Ndiaiguire gwitũ gũkĩhũthĩka mĩhĩngĩca, ndaiguire o ihĩngĩca, kĩhĩngĩca, ihĩngĩca kwa ũingĩ. Okay, ihĩngĩca nyingĩ cigakorwo njĩra-inĩ, na koguo rĩ, andũ aya, mbeũ ici njĩthĩ, andũ njuge, andũ aya atatũ nĩ kĩonereria kĩega mũno atĩ no wanjĩrĩrie biacara ũngĩkorwo na a unique idea na biacara ĩyo ũhote kũmĩrera. Ndũgake copy and paste kana gũkobia ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arakĩhũthĩra biacara-inĩ yake. No ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ya mwanya na ũkĩhote gũkorwo atĩ nĩ wagĩa na idea njega, idea rĩngĩ ĩtarĩ na mũndũ, na wakĩhota gũtwarithia biacara yaku na hau kabere. Na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ within 15 years, tondũ biacara ĩyo ya bataraitha ĩyo ng'eni ya anake acio, ndigũtinda ngĩmĩtarĩria mũno tondũ ndikĩrĩ haha kũmatangathĩra, no njuge atĩ nĩ heko kũrĩ imwana icio nĩ thutha wa kwaga mawĩra. Na ira ndĩrakwĩra atĩ to nginya ũkorwo ũkuanĩte na certificate ciaku ũgĩcaria wĩra. No come up na idea, idea yaku, no maybe, no matter how crazy it sounds, kana ona ũngĩkorwo atĩ nĩ ũrona nĩ idea ĩ out of the world kana ĩtarĩ out of this ĩ out of this world, maybe it can be viable, kana nĩ idea ĩngĩhota kũrutithio wĩra na ĩkĩhote gũkorwo ĩgĩkũrehera income kana ĩkorwo ĩgĩkũrehera mũcara. Anake aya thutha wa kwanjia biacara na ciringi 50,000, mũigana wa ciringi 50,000, na marauga nĩ mbeca iria magĩethire, ĩtagwo capital seed kana seed capital. Biacara, ũkĩanjĩria biacara, tũbeca tũrĩa ũkoragwo natuo harĩa tũtagwo seed capital. Thaa ici nĩ ĩkinyĩtie mũigana wa ciringi mirioni 150, na marauga by 2030, 2030, ngwĩciria aingĩ tũrũmagĩrĩra o Vision 2030. Vision 2030 ngwĩciria ĩkoragwo ĩ ya thirikari nene, na kũrĩ kambuni makoragwo makiuga "our vision", no matikoragwo rĩngĩ mehete kĩrĩa mũkana wa mĩaka kana kahinda, a duration of a certain period of time iria marakĩenda gũkorwo atĩ makinyĩrĩirie handũ hana kana kiwango fulani. Nĩ marauga marenda gũkorwo atĩ kambuni yao ĩ worth more than 1 billion Kenya shillings, more than 1 billion Kenya shillings. Ũngĩrora andũ, what they did, kana ũrĩa mekire nĩ atĩ monire maragara maya nĩ marathumbũra arĩmi a mũcere mũno, makĩyũria the heap kana kĩhũba kĩu kĩa maragara rĩ, kĩngĩcenjio atĩa na gũtuĩka mbeca. Ĩyo nĩ challenge ingĩenda gũkũhe. Njokerere harĩa ngwendaga gũkũhe ũhoro wa ũrĩa mbeca cirakĩrutwo thĩinĩ wa thimũ kũhũthĩra M-Pesa application kana M-Pesa app, andũ aingĩ nĩguo mamĩtaga. Ĩkoragwo no ũhote no ũthiĩ kwa Google Store na ũhote kũmĩ download, no ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku na ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra. It's an easy way to kũ access M-Pesa na kũrora transactions na cost iria iragĩ cost nĩ ĩkoragwo ĩ calculate maybe mbeca iria ũrahota gũkorwo ũgĩ transact per day. Nĩ tũĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ũhote kũ transact up to 300,000 Kenya shillings, na bengi-inĩ no ũhote kũ transact 1.11 million Kenya shillings. Icio nĩ 1,110,000, 1,110,000. No Uhuru akiuga atĩ nĩ marenda kweheria capping ĩyo ya mbeca iria mũndũ angĩkĩhota gũkorwo agĩ transact thĩinĩ wa bengi citũ, ona gũtuĩka atĩ Kenya nĩ signatory ya maũndũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩa wacainire na makiuga atĩ gũtirĩ gũ transact mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria kĩndũ gĩtagwo money laundering kana ũici wa mbeca ũrĩa ũkĩhũthagĩra electronic money transfer na maũndũ ta macio, kana ũrĩa ũngiuga atĩ ndagwĩkĩrĩra mbeca kuma bengi-inĩ yakwa nginya bengi-inĩ yaku, nĩyo ĩtagwo EFT, electronic funds transfer. No gwatuĩka atĩ andũ nĩ mahotaga gũ transfer mbeca nyingĩ mũno makĩria, na ũndũ ũcio ũgĩcangĩra mũno maũndũ megiĩ ũici wa mbeca. Na gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtuĩka atĩ ndũngĩhota gũ transact mbeca nyingĩ makĩria ma 1,110,000 nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria ũici ũcio. M-Pesa app, once wamĩkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ ũkwenda ũmenye maũndũ matatũ. M-Pesa app, no recognition yayo kana ũrĩa ũngĩhota kũmĩ access, no ũhũthĩrire PIN. Kwĩna app ingĩ no ũhũthĩre PIN, no ũhũthĩre facial recognition na no ũhũthĩre fingerprint. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtuĩka atĩ nĩ disadvantage kũrĩ M-Pesa app ĩno nĩ atĩ mahũthagĩra o PIN, matirĩ feature ĩngĩ ya kũiga security. Na twakĩona rũgano rwa mũndũ ũmwe ũkĩheanĩte rũgano rwake, akauga atĩ we nĩ endirie thimũ yake Oppo, ngwĩre ĩretwo atĩ nĩgetha ngorwo ndĩ very, ndĩrahũra ngĩtarĩria maũndũ matarĩ ho. Mũndũ ũyũ ahũthagĩra ĩtagwo atĩa, Oppo Reno 6, akĩ uninstall apps imwe na imwe, no app ya M-Pesa ndakĩmĩ install, ndakĩmĩ uninstall kana ndamĩrutire thimũ-inĩ yake, yatigarire o thimũ-inĩ yake. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ nĩ aramenya atĩ SIM card yake ndĩrĩ harĩa, na mũndũ ũcio enderia thimũ ĩyo rĩ, ona gũtuĩka arĩ mũratawe rĩ, ndarĩ na PIN, ndarĩ na PIN yake. No kumbe no ũhote kũhũthĩra M-Pesa app ũtarĩ na SIM card ya Safaricom kana ũtarĩ na SIM card yaku ĩrĩa ũrakĩhũthĩra. M-Pesa app no ũhote kũmĩ access ũtarĩ na SIM card. Na Safaricom makĩũrio nĩ kĩ haha, marakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ customers mehoire rĩngĩ nĩ Kenyans, nĩ mathiaga biacara kũrĩa mwena wa China na mabũrũri mangĩ ma gũkũ thĩ, mabũrũri matiganĩte matiganĩte, makiuga atĩ maybe no ĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo no mahote ku access payment kana no mahote ku access M-Pesa app nĩ ũndũ wa gwĩka payment mategũtinda magĩkua SIM card ciao. Maybe ũrauma gũkũ ũthiĩ China, wathiĩ kũgũra nguo, ũkue SIM card ya gũkũ, ũkue SIM card ya China, gũtinda ũkĩruta SIM card ya China ũgĩcokia SIM card ya Kenya nĩ ũndũ wa gwĩka marĩhi matiganĩte. Na M-Pesa ngwĩciria magĩgĩtĩkĩra na magĩtĩkania na customers ao atĩ nĩ wega gwĩka ũguo. No rĩrĩ, thutha wa mũndũrũme ũyũ kwendia thimũ yake ya Oppo Reno 6 na gũkĩendia mũratawe rĩ, mũratawe ekĩra SIM card yake, athiĩ ekora M-Pesa app ĩrĩ oho na agĩkĩanjia gũ transact mbeca na agĩgĩtũmĩra andũ mbeca kawaida ũrĩa tũkiugaga, ĩ ndũmĩra na weke ya kutoa. No agĩtũma mbeca, mbeca iria ciarengagwo ti mbeca iria ciarĩ ciake SIM card-inĩ yake, ciarengagwo mbeca iria ciĩ SIM card-inĩ kana application-inĩ ya mũratawe. Koguo mũratawe no message areceivaga atĩ 5,000 nĩ ciatũmĩrwo Kĩmani kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV, bla bla bla, na cia kũruta 5,200 nĩ ciatũmwo. Akarigwo mbeca icio cirauma atĩa, na andũ arĩa maratũmĩrwo marĩtwa marĩa maroka hau thimũ-inĩ yake ti nĩ andũ atoĩ, ndakoretwo na biacara nao, gũtirĩ ũndũ kĩrĩko mara nao na kĩo atĩ nĩ egũtũma mbia, nawe ndatũmĩte mbia in the actual sense. Koguo rĩ, agĩthumbũka mũno, agĩthiĩ kũrĩa gwa Safaricom. Nĩ rũgano nginya rũhutĩtio ngathĩti-inĩ, tũronaga andũ makĩarĩrĩria ũhoro waruo mũno, na rũkĩhutĩtio ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ya Nation page 3. Ũngĩthoma, ũngĩgũra ngathĩti yaku, nĩ ũkũhota kũrũthoma into details ũrĩa gwagĩthire. Athiĩ gwa Safaricom, andũ arĩa magĩkoragwo me desk-inĩ cia customer care ũmwe akĩmwĩra it is not possible, na ũrĩa akĩmwĩra it is not possible. No nĩ acokire kũrio ekũhũthagĩra thimũ nĩ customer, nĩ mũirĩtu ũmwe wa customer care, ũrahũthagĩra thimũ mũthemba ũrĩkũ? Kiuga Reno 6, no rĩu ndĩrahũthĩra Reno 4. Na mũirĩtu ũcio arora akĩona mbeca nĩ maitũmĩtwo kuma kwĩ Reno 6, koguo ciatũmagwo kuma kwĩ thimũ yake ĩrĩa ngũrũ, meaning mũndũ no ahote features, security features cia application ĩno no cihote gwĩ save ona maybe ũtekwenda cike save automatically, auto saving. Ndiũĩ kana mũndũ akĩhota gũcenjia mode ĩyo. Ngwĩciria andũ arĩa makĩũĩ maũndũ megiĩ technology no mahote gũtũtarĩria makĩria, no kũhutĩria ndakũhutĩria na matemo nĩgetha ũ take note and you take heed, na ũkorwo atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwendia thimũ yaku, make sure nĩ wa uninstall M-Pesa app. Na gĩtũmi rĩ kĩa mũndũ ahote ku access mbeca ciaku rĩ through M-Pesa app, angĩkorwo ena thimũ yaku ona atarĩ na PIN yaku, nĩ atĩ M-Pesa app ĩno yeka auto saving, to nginya ũtinde maybe ũgĩkĩra PIN. No ũngĩkĩra, ũngĩruta SIM card wĩkĩre PIN ya ũkorwo na PIN na SIM card ĩngĩ, na wĩkĩre PIN ya SIM card ĩyo ĩngĩ, ĩkũhũthĩra the older SIM card ĩrĩa wa downloadĩte application ĩyo nayo. Ngwĩciria nĩtwanyitana. Ũngĩkorwo wĩna M-Pesa app, ũcoke ũcenjie SIM card, ũcoke ũthiĩ gwa send money, ũtũmĩre mũndũ mbeca, watũma mbeca cikũrengwo kwĩ ĩrĩa ngũrũ ĩrĩa wakĩhũthĩrĩte hau kabere, angĩkorwo ndũ uninstallĩte na kũ install rĩngĩ. Na nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ makĩrwo nĩ mabatiĩ gũkorwo na some other security features, maybe fingerprint, facial recognition, na magĩkorwo nginya na PIN nĩ ũndũ wa backup, atĩ mũndũ ũcio- mũndũ nĩ aramenya atĩ mbeca ciake ci secure once arakĩhũthĩra application ĩno. Na gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, for example, gũkũ mwena wa Kasarani police station nĩ gũkoretwo na kesi ta ĩyo, nakuo gwagĩtuĩka atĩ he mũndũ wathire gũ complain atĩ mbeca ciake nĩ cikoretwo cikĩrutwo thĩinĩ wa M-Pesa account yake. No makĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩkĩhotekeka atĩ mbeca nĩ irakorwo cikĩrutwo thĩinĩ wa M-Pesa, kumbe nĩ app ĩyo. Rĩu rĩ, ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩhota kwĩrigĩrĩria kũringana na Safaricom, ũrĩa ũngĩhota kwĩrigĩrĩria nĩgetha mbeca ciaku itigakorwo cikĩiywo nĩ every time na ũthikĩrĩrie hawe out manually, tondũ nĩ tũĩ ũngĩthiĩ cyber-inĩ, nĩ ũthiaga cyber-inĩ ũgakora mũndũ maybe nĩ egũthiaga kũ access maybe Gmail account kana Facebook account yake, kana maybe mũndũ nĩ athiĩ nĩ ahũthĩra WhatsApp account yake na computer cyber cyber-inĩ, no ũgakora atĩ mũndũ ũcio wahũthĩra Gmail address yaku, akorwo ti nĩ gũtũma ũgũtũmaga CV, kana akorwo nĩ email ũgũ forward, kana nĩ email ũkwendaga compose kana kwandĩkĩra mũndũ ũngĩ, ũkaga kũ log out manually. Harĩa he account-inĩ yaku hakoragwo na kanyamũ, ũgathiĩ ũga click hau, ĩgakũria sign out kana log out. You are supposed to do that each and every time, o hĩndĩ o hĩndĩ wahũthĩra application ĩyo ya M-Pesa. That is a step that you're not supposed to forget, kana kau nĩ kaũndũ ũtabatiĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrariganĩrwo at any given time, tondũ kũu nĩ gũkorwo atĩ thimũ ĩyo yaku ĩngĩũra ĩ-accesswo nĩ mũndũ ũngĩ, na rĩngĩ akorwo atĩ ndĩrĩ na pin ya lock screen, basi we mbeca ciaku no cihote gũkorwo cikĩ-accesswo without giving out your pin. Ona twĩragwo atĩ pin yako ni siri yako, ona ũtaheanĩte pin ĩyo no cikorwo cigĩkĩhũthĩka. Koguo nĩguo ngwendaga kuga, o ũrĩa mũndũ athiaga cyber-inĩ, ũgakora atĩ wathiĩ cyber-inĩ, wauga ũrenda kũhũthĩra cyber, wakĩhingũrĩrwo werwo hũthĩra computer number 5, ũgathiĩ kũhingũra, wahingũra maũndũ megiĩ na internet, ũgakora atĩ account ĩrĩa ĩrahingũra ti account yaku, ĩgagĩkũhe option use another account, no ũgakora mũndũ thiri ciake ciothe ciĩ hau. Nĩtũĩ atĩ nginya thimũ nĩ ihũthagĩra Gmail backup, koguo contacts ciaku ciothe mũndũ once ekũhota ku access email address yaku, na nĩyo maybe ũrahũthĩra ta kũ save indo ciaku cia thimũ. Andũ arĩa magĩkoragwo na magĩtwarithia na mbere maũndũ megiĩ cyber crime kana ũici wa kũhĩtũkĩra internet-inĩ kana technology ya kĩrĩu, no mahote ku access maũndũ maku maingĩ mũno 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 angĩkorwo nĩ ũkwaga kũ log out manually. Ngenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, application iria tũrakĩhũthĩra thĩinĩ wa thimũ, kũrĩ ingĩ ona mũndũ atũmagĩrwo na rĩngĩ nĩ viruses, koguo nĩ wega gũkorwo atĩ nĩ ũrathoma makĩria maũndũ megiĩ application icio, na once wacihũthĩra, once wahũthĩra applications icio, ũgakorwo atĩ nĩ ũrakĩhota kũ log out each and every time. Hau ndũkariganĩrwo, ĩyo nĩyo cabi yaku ya kũrigĩrĩria mbeca ciaku itigakĩiywo, na ĩyo nĩyo kuburi. No ti atĩ warĩkia kũhũthĩra M-Pesa app, bas rĩu we nĩ ũguo, ndũgũtinda ũkĩ log out. Thimũ ĩkĩrĩ yaku na ĩna screen na ĩna pin, ririkana mũndũ nĩ athiaga ĩka flash, na no ĩ flash maybe ndiũĩ ũrĩa magĩkaga, kana mahũthĩre njĩra ingĩ, means itiganĩte itiganĩte. Nĩ tũĩ atĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩhota kweheria pin cia andũ thimũ-inĩ ciao, na nĩ tũĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩka maũndũ metagwo hacking, na no mahote gũkĩ access your account angĩkorwo thimũ yaku nĩ gũkorwo ĩkĩũra kana ũguthwo thimũ. Nĩ tũĩ nginya nĩ tuonete cases nyingĩ, nginya mũthigari, tũkona video gũkũ bũrũri-inĩ, mũthigari wa traffic arũgamĩte handũ traffic-inĩ akĩaria na thimũ ũguo, anake magoka na nduthi na thimũ yake ĩgathiĩ, meaning mũndũ ũcio akorwo nĩ ekwaragia na thimũ na ndekũrokete thimũ yake, then thimũ yake no ĩhote kũ accesswo na ĩkorwo ĩna app ta ĩyo ya M-Pesa, na mbeca ciake ihote gũkorwo na mbeca ciake andũ acio mahote gũkorwo magĩgĩciruta. Koguo nĩ kaũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩga take very seriously the moment ũrahũthĩra applications ici, o kũringana na ũrĩa ciragĩũka, tondũ ĩyo nĩ ĩmwe ya M-Pesa. Ĩ cia bengi hihi rĩ, no cihote gũkorwo andũ makĩhota gũci access once wamĩkĩra thimũ-inĩ yaku, arabu thimũ yaku ĩkorwo atĩ nĩ yakĩiywo. Ndiũĩ ũhoro wa icio cia bengi, I'm not sure, no ĩrĩa ndĩ sure, 100% sure, nĩyo ya Safaricom, tondũ nginya nao enyewe nĩ magĩthiĩte na makauga nĩma ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo o harĩa hothe ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgitĩra mbeca ciaku, make sure application ĩyo once you use it, log out manually. Ũthiĩ harĩa ha kĩrĩa account yaku, log out, yakũria log out, confirm, just confirm, ĩkorwo atĩ at every given moment you are logged out, mũndũ angĩhota ku access. Nyamemerie tũmaĩ oro tũnini, nĩngũcoka na ikereka rĩakwa rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Thũgũrĩ ya Gĩkũyũ TV. Gũkũ nĩ kwa mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ndũgathiĩ kũraihu, no tũmaĩ ndĩrakunda, ndĩracokereria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. The Karibu tena ikereka-inĩ rĩakwa rĩa gatatũ na rĩa mũthia thĩinĩ wa thũgũrĩ ya Gĩkũyũ TV. Na ndĩrakwĩrire ira nĩ ngũkorwo ngĩũka na expert nĩgetha experts nĩgetha magakorwo magĩtwarĩria maũndũ mamwe megiĩ ũrĩa wonjoria na ũrĩa ũngĩhota gũtwarithia biacara yaku na mbere. Na hihi ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra nyũmba, nĩ ndĩkũrehagĩra andũ acio. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka search ĩgiĩ mĩgũnda rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Na angĩkorwo tondũ nĩtũĩ atĩ kambuni nyingĩ cia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ gũtuĩkaga atĩ maybe wahota kũgũra mũgũnda, gũcoke gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio ti genuine. Hihi rĩ, ũbatiĩ kũhũthĩra procedures irĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mĩega ũbatiĩ kũhũthĩra nĩgetha atĩ rĩrĩa wathiĩ kũigĩra mbeca ciaku maũndũ megiĩ mĩgũnda, mũgũnda ũcio ti mũgũnda ũngĩkũrehera maũndũ, kana title iria ũrakĩheo ti title cingĩkorwo ciĩ fake, nĩ title verified kuma kwa Ministry of Lands. Nĩ ndĩkũrehagĩra experts acio. Ndauga maũndũ megiĩ mĩgũnda, maũndũ megiĩ stock exchange, maũndũ megiĩ ũgũri wa nyũmba na maũndũ maingĩ maingĩ matiganĩte, na especially young innovators. Koguo ũngĩkorwo nĩ young innovator, no waranie nani kũrĩa kwa Facebook. Ũngĩthiĩ kwa Facebook o search Francis Kimani Mugo, Francis Kimani Mugo, nĩ ũkũnyona hau, na no nyandĩkĩre request kana ũndũmĩre ga proposal, ũnjĩre kwĩ mũndũ ũĩ na mũndũ ũyũ ekaga biacara ĩno na nĩ ĩthiĩte wega. Biacara ĩngĩkorwo ĩ a force to reckon with, kana biacara tũngiuga atĩ nĩ yumĩte from scratch ĩgakinya handũ fulani, nĩ biacara ĩngĩkorwo atĩ nĩ ĩra recognizwo thĩinĩ wa itugĩ itiganĩte itiganĩte itiganĩte, nĩgetha moke gũkũ matũtarĩrie na mahote kwĩyendia onao. Na angĩkorwo hihi no hote kana no wende gũkorwo ũkĩendia biacara yaku, no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ũrakĩona hau thĩinĩ wa screen. No ũtũme message na nĩ tũkũmĩona, na definitely nĩ tũgũkũhũrĩra na nĩ tũkũhota gũgũkinyĩra. Angĩkorwo hihi no wende gũtarĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kana no wende gũka gũtarĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kũrĩa ũkoragwo, thogora wa indo ciaku Na mũndũ angĩhota gũci access atĩa, means of payment, kana hihi nĩ mũheanaga na ngombo na maũndũ matiganĩte? Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkũrehera maũndũ macio, na ndĩkũrehagĩra o mũthenya kuma Monday to Friday thaa 3 nginya thaa 4 cia kĩroko. Hena kaũndũ kangĩ ngwendaga kũhutia o tũkĩaragia maũndũ maya megiĩ mbeca, nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarutirwo riboti nĩ kambuni ĩmwe ĩtagwo The Sentry. The Sentry nĩ kambuni ya kũrĩa America, na marakiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa South Sudan kũrĩa andũ makoragwo maclassifiedwo ta politically exposed persons, politically exposed persons, na kũrĩa gũtuĩka atĩrĩ, andũ aya rĩ, aingĩ ao morire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ maratugaga gũ stash away cash, mbeca iria cirakiuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Sudan kuma bengi cia kũu, nĩgetha mahote gũcihũthĩra, gũci access, tondũ nĩ makĩũrĩte bũrũri-inĩ wao nĩ ũndũ wa mbara. Gwakĩrĩ na mbara, morire tene na magĩũka makĩanjia kũ invest gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũratuĩka atĩ bengi cia Kenya nĩ cihũthĩkĩte kũrehe kũruta mbeca icio kũrĩa kwao South Sudan na gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ. Na makaruta example ĩmwe ya nyũmba yakĩgũrirwo nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa South Sudan na mũigana wa ciringi mirioni 150 iria arĩhire cash. Mirioni 150 ciarĩhirwo cash. Na makaria ũhoro wa bengi ingĩ ci kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Bengi icio kũratuĩka cigagwo mbeca cia dollar pekee, dollars only, citagwo dollar dominated accounts, dollar dominated accounts, na nĩ cirakĩoneka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Koguo ngenda kuga atĩa, no mũkana ingĩenda gũkũhe atĩ rĩrĩa wakĩruta biacara, make sure ndũraruta nao biacara ti biacara ingĩcoka gũkũreherera magambo hau thutha-inĩ. Nĩ biacara mbeca iria ciayo nĩ mbeca clean, kana clean money, kana clean deals. Menyera gwĩka deal gũcoke gũtuĩke atĩ deal ĩyo no ĩkũrehere, tondũ nĩtũĩkaine ithuĩ Agĩkũyũ, kana ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ, kana andũ a kũrĩa Central, ũngĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ, Meru, Embu, kũ nĩtũĩkaine atĩ nĩtũkoragwo twĩ fast thinkers when it comes to money matters. Koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo na nĩ bata kwĩ he bata kwĩĩtĩkĩra, nĩgetha risks iria ciragĩkorwo cirigicĩirie maũndũ megiĩ biacara na wonjoria tũgagĩkoragwo atĩ nĩ tũracimenya na tũgakoragwo twĩ keen hĩndĩ o yothe tũrakorwo na deals cia biacara, kana rĩrĩa rĩothe mũndũ arakĩruta biacara o harĩa arĩ. O harĩa ũranyitĩra mũro waku wa gũkũria bũrũri, no nginya ũkorwo atĩ nĩ ũrakĩenda kanyamũ gakaingĩra mũhuko, na kanyamũ kau rĩ, ndũngĩenda gacoke gakorwo atĩ no goke kũgĩrwo thutha wa mĩaka 2, mĩaka 3, kana thutha wa mĩeri ĩigana ũna, tondũ gationekete na njĩra ĩrĩa kabatiĩ kuoneka nayo. Ngenda kuga atĩ no ndĩhoya gũtirihĩra hau, tondũ ndikuona ta ndĩna maũndũ maingĩ ma gũkĩarĩrĩria, na nĩ ngwenda gũkũrehera mũthuri ũmwe gũkũ, maybe God willing wiki ĩno ĩtanathira. Mũthuri ũyũ anjirie biacara yake from scratch. Anjirie biacara yake, nĩ athondekaga cartons, nĩ athondekaga indo cia mbaũ, nĩ athondekaga indo itiganĩte itiganĩte. Ndikwenda kũmũgweta, no nyende agoka haha etambũrũkie, tondũ nĩ ahete promise atĩ nĩ agoka gũkũ. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ very popular when it comes to business, na nĩ tũkĩũĩ nĩ araingĩra ũteti. Nĩ mũndũ wĩna igweta. No nyende oke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na tũranirie nake na njĩra nĩ egũka, nĩ egũtũhe mũthenya, maybe rũciũ kana oke, tondũ rũciũ nĩ Thursday, then Friday wiki ĩno ĩthire, oke gũkũ atũtarĩrie. Na oho rĩ, ngenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara cia thibitarĩ, na nĩ ngũkorwo mũthenya wa Monday nĩ ngakorwo na ndagĩtarĩ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndagĩtarĩ wĩna igweta kuma kũrĩ mwena wa Kĩgumo, no nĩ akĩũĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ wega biũ. Nĩ akoragwo kamĩtĩ-inĩ cia kũrora thibitarĩ iria fake na maũndũ matiganĩte matiganĩte. Ndũgakĩhingũre chemist ũkorwo ũrenderia andũ ndawa fake kana ndawa iria expired. Nĩ akoragwo rũhonge-inĩ rũu. No nyende oke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na nĩ agoka mũthenya wa Monday, God willing, if nothing will change, oke agĩtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ abatiĩ kũhũthĩra, ĩ na rĩngĩ rĩ, biacara ya thibitarĩ kana ya ũrigitani rĩ, nĩ ĩrĩ baida? Niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Kwaheri kwa sasa.